Aya mwana uyu ni uriku na ni wakiare ni na riu rikemi na nduhiu Ngai noguo ni tondu ni njui ni kwonjorithanio mukwonjorithia aheirwo gicithi giki ni gia kuina uria unjui piu tindi muini na ndakoragwo na thuri ni moe ndakoragwo na gicithi gia kuina tondu ndari mukui wa rwimbo uguo ri andu matikonjorithanie Ngai tuthire mutumia uyu gicithi ni waigua ni gia kuina ageria gwika uguo mothe uyu ni uriku na ni wakere ni na riu rikemina kakaga uguo twekaga uguo mothe uyu ni uriku na ni wakere ni na riu rikemina nduhiu Haya ni wega muno Karen karathi ringi no tuthiete wega mutia mutongoria mugikuyu ni akoragwo ena nguo nyingi tutikoragwo na nguo cia gucenjania tutire nguo ya mahinda kuri nguo ya hiki kuri nguo ya guthie thoko kuri nguo ya guthie mugunda tiguo riu Karen ni ari na nguo igiri tondu ni mutongoria uguo ni tugukuria mukui wa mondo wambe umuige githi kiu ekirwo hanini nigetha ndaririe uhoro wa nguo eno uka Sabina maito ito wa county Sabina uka haha maito ito wa county mungi muroro uri humbite Mwana maito ndekumenyete ni maito wa county wa Murang'a tondu nake nowe wa muhumbire nguo ni wocio nowe wa ni mwerora muheshimiwa maito wa county wa Murang'a ni mwana ehumbirite kiande na nguo hana atia ena nguo njeru na ikagemio na ruri witu wa tiri wa mugikuyu nguo ya brown kuga uyu mutongoria oigaga ni thayo hindi ciothe na nenya kinyua ngindiriku ikinyete makinya negetikirika na ndarugarugaga uguo hindi ire kumagara eguthie muingi-ini no ekire nguo eno agathie nayo ni ari yake ya igongona no umuthi tondu igongona ritiuma riake riuma ria Karen ndanoka na yekirite niki ekirite nguo eriku uguo Karen riria riumagaraga ugithie kuonania we mutongoria wa atumia kana na githungu twetanaga matron wa atumia thiini wa bururi wa Gikuyu ino niyo nguo iria wikiraga yaku ya Gikuyu ugacoka ugakiigirira indo uguo rona maito wa county wa Murang'a hana uguo nguo yaku ni ino Karen iria urithiaga nayo ni kuri magongona ma bururi ni no nyende mwitie gukorwo wi Mugikuyu haha ithuothe turi a Gikuyu ni Mugikuyu uriku urotaga na githungu ni hari urotaga na Kijaruo ithuothe turotaga na Giko tondu twi Mugikuyu ngiuria nawe kana uri Gikuyu oya moko meri na iguru ugeni yithi Mugikuyu ngiuria tarora ucio ngiumurie rora nawe kana uri Gikuyu moko meri na iguru jugeni wete gukorwo wiki na ti tafadhali na ndukanoige core na ndukanaheane apology ni gukorwo wiki uguo Karen mena maito wa county riu jamuhuri ndi mugithie magongona maito national turenda kumuona mwikirite ni mundu mwana mumathai ekirite thuti agithie igongona ni mundu muona atigite njuguma yake na banga tondu ni endete culture yake ithua Gikuyu niki gituthenagia niki gikoragwo gikiuru na ithue twete gukorwo turi a Gikuyu
mugete ogu inyuĩ nĩ tũkwenda mũtuonererie tondũ rĩu nĩ mwatuĩka maitũ itũ mũrĩere rĩu ũrarĩ wika parliament nĩ tuo kuongerera ũngĩ mũkaharũkia na mũgathiĩ mwĩkinyĩire mũgakinya na wenge nĩguo na ithuĩ twamona tũkamera atĩa ĩkinya na hinya warerirwo ĩkinya na hinya na iria na nyama aya nĩ mũrenda kũmona mũthenya ũmwe parliament rĩrĩa kũhiũhĩte biũ biũ magĩkinya na hinya nĩ kũrerwo na iria na nyama ĩti njamba no anga matarĩ njamba tũhunjĩirio nĩ maitũ witũ wa kũrĩa Kiambu atwĩra mũtumia mũgĩkũyũ nĩ nja na ndarĩ guoya ũguo Karen ndũkagũre guoya rĩu ũgĩe na ũmĩrĩru tondũ thutha haha nĩ ũkũrathimwo nĩ baba witũ nĩ ngwenda kũnengera maitũ nguo ĩno tondũ nĩ mwamenya gĩtũmi kĩayo nĩgetha rĩrĩa Karen ekumagara egũtũngana na ndũrĩrĩ ingĩ cia bũrũri na andũ acio angĩ agekĩraga agathiĩ eteire gũkorwo arĩ mũgĩkũyũ na patron kana matron wa atumia thĩinĩ wa nyakenyũo cia ũgĩkũyũ maitũ witũ ke nguo ĩno na gĩtĩo ũtũhumbĩre Karen nĩgetha officially reherai Mheshimiwa Sabina gĩtĩ reherai maitũ wa kaunti gĩtĩ haha reherai maitũ wa kaunti gĩtĩ Mwate nĩ arĩ thekeretari wakwa mũtika wĩna kũmuoya ũguo kuma tene thĩinĩ wa ngurubu arĩ thekeretari ona rĩu no thekeretari aya rĩu nĩ ngũria Karen na gĩtĩo arũgame rũgama ndĩrenda ũkatuo ũkikinya harĩa na inyuĩ muge ngemi ta thiũrũrũka hanini mone ta thiũrũrũka mone one mũhungũra ingemi ekuo kana ndarĩ kuo nĩ egũtongoria rũrĩrĩ Nairobi nĩ maitũ witũ nĩ athakara tondũ nĩ mũgĩkũyũ karĩ haya rĩu nĩ tũthiĩte wega ikara thĩ Karen twarĩkia ũguo no njuge mũigĩre airĩtu igĩrai maitũ wa kaunti gĩtĩ kĩrĩa harĩa kando na mũigĩre maitũ gĩtĩ haha kando Karen ũka haha ndĩ oya igĩtĩ gĩkĩ kĩa maitũ rĩu mũmũigĩre harĩa hau mwena hau mũrũngi ndũmenya kũgwa na thutha ona kĩu nĩ kĩigũ harĩa kaunti wa Mũrang'a ikara hau nĩ tũkũria na gĩtĩo mũrehere maitũ wa kaunti wa Kiambu gĩtĩ na akĩikare harĩa he Sabina nĩ areherwo gĩtĩ hau maitũ wa kaunti wa Kiambu ũkoikare harĩa he Mheshimiwa Sabina ikaro hau ũguo nĩ mwĩtũ ikara hau nĩkĩ tondũ rĩu Karen nĩ egũcenjania gĩtĩ kĩrĩa araikaragĩra tumia Karen hĩndĩ ciothe egwake mũciĩ aikaragĩra njũng'wa ataikaragĩra kĩ njũng'wa ĩ haha na nĩkĩ gĩtũmaga aikarĩre njũng'wa nĩgetha akahota kũringa nguo akĩruga riko tũrĩ hamwe atĩ akahota gwĩka atĩa ũguo aikaragĩra njũng'wa na ĩ haha ndingĩhota kũmĩoya nĩ nditũ nĩ we no njũng'wa ũguo haha mũrona rĩrĩ nĩ riko rĩa mũgĩkũyũ na tondũ Karen nĩwe tũrahe riko rĩa Nairobi nĩ tũkwenda maitũ witũ wa Furacia wĩtĩkĩra gũka ũikarĩrie Karen njũng'wa ĩno atigage gũikarĩra cia gũka tondũ Karen aikarage riko nayo akĩruga agatũrugĩra maũndũ mega rĩu Karen arĩ riko rĩa Nairobi rĩna nyũngũ rĩna gĩtarũrũ rĩna kĩnya rĩna ngũ gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ nĩgetha tũrugĩre maũndũ
tutimutumite seneti tuhu na turakwira atiriri ino ni example